nĩ ceceni ya Inooro TV. Ngatho nyingi muno niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Baiko Njenga gwitũ mwĩmuto manjĩtaga Njenga wa Mbũyũ. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri warũma mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Jabaira, good morning. Good morning. Kohanata. Gũtuĩka nae? To uria Jesu na aria kure makire ndugu zaidi Twacemania na mheshimiwa Kĩonjũrĩ haha ngiuma. Ajuria na yere Njenga ni andete. Mheshimiwa Kĩo nĩ tũkũmũcaria tũke tunanĩre njũng'wa haha mauma na Kamau akang'ethe ndakĩmwĩra thĩna wa Kamau nĩ atĩ angĩnyitirĩra mũndũ ti raithi gũkorwo akĩrekia no akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Asante. Na by the way ndiũĩ kana nĩoĩ Njenga Laikipia County nĩ kũmwe kũrahandwo kahũa nĩmenyete ũguo? Nĩ ndonire mekĩte atĩ mũno mathitega mũno na ndero nĩ ũndũ wa climate nĩ ũndũ ũrĩa gwĩ kũhiũ karakũra narua mũno. Nderagwo in 3 years nĩ gũkorwo kĩambĩrĩria kũgetha na njũĩ kwĩna mũthenya tũgwĩta governor Joshua Irungu. Hena governor Joshua Irungu na ningĩ nĩ kũruta iroĩra mũnene mũno nĩ mũthuri ũrĩa mũnata witũ na baitho twahitie nake nĩ njũĩ tũkũmuta mũthenya ũmwe PS ti Patrick Mariru wa defense nĩ aumĩte nakũu na rĩrĩa president arĩ kuo nĩ oigire barabara nyingĩ cihingũrwo nĩ waganu na wagi wa ũgitĩri maita maingĩ tondũ wa kwaga bara koguo nĩ kũhingũre mũno Njenga nikio rĩgĩ gũtũmaga tũkĩaragia na mheshimiwa Kĩonjũrĩ twacemania nake na mũndũ ũngĩ ngwĩciria tũkorwo tũgĩcarania nake mũno nĩ Ngaranaguo twarĩtie nake nĩ harĩa tũtararĩkanĩire nawe mũthenya wa tũngĩmwĩta anjĩrire nĩ amenyete tuco tuothe na nĩ aharĩirie ciũria ciothe na ningĩ twendaga kũmenya kana gũkinya target no mero June nĩ yathira na kwa twĩkire ngwĩciria matina kinya kĩndũ gũthiĩ kana billion 40 about 40 billion rĩu koguo nĩ tũkũmwetha no changes iria ndona agĩka kũrĩa KRA tarũ nĩ ndonire nĩ manĩrĩra hena changes ingĩ njerũ nyingĩ ciũkĩte makauma harĩa harĩ punitive kũrĩa ũgĩũkĩra rũcinĩ wakora nginya karimũ gaku nĩ gacinĩrĩre rũcinĩ ngwĩciria nĩ magathi macenjetie maũndũ macio na twacokia ngatho mũno mheshimiwa Derek Mũrĩithi Asante nĩ wĩra mwega wĩra ũroneka kwĩ wĩra mũndũ kuona ũkona nĩ wĩra ũroneka na wĩra nĩ ũroneka na by the way Njenga kwĩna mũthenya tũkwaria ũhoro wa rĩrĩ tarau Nyahururu rĩ nĩ wĩraga Nyahururu ndirigĩte Nyahururu ũgatonyera Nyahururu rĩ ũracemanagia na nduthi nyingĩ mwena ũyũ na thitĩji ona nĩ tũreciragia tũrathiĩ gũkora taũni ĩngĩ ĩtagwo Nyahururu no hĩndĩ ĩno kũragĩra na manyũmba Njenga rĩ nĩ ona Nyahururu nĩ iconic nĩ wĩraga ndirigĩte Nyahururu tũkwenda ũthiĩ kwanja umĩte na Nyĩrĩ ũrĩa ũraharukaga Nyahururu town na umĩte na mwena wa Girigiri ndũĩ kwarĩa gwacwera ũgoka ũguo rĩu gĩtonya Nyahururu rĩ harĩ kaũndũ kega karagĩkĩka ndirigĩte Nyahururu mũndũ gwĩtwo Bishop Sam nĩ atinda akĩnjĩra na ũke ũnjerere na nĩ ngũthiĩ ona nĩ kanda ĩtagwo Njenga Japan utaga wĩra na kambuni cia ngari kũrĩa rwa Japan njĩraga ndũke gũkũ tũthake kabira Nyahururu Golf Club anjĩrire nĩ kũndũ kwega mũno Njenga tũgakĩnyita mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũtanambĩrĩria rĩ tũthome ithagu mĩaritũ mũthenya wa ũmũthĩ mathayo 23 kamũhari ka 24 na kũrĩa kwĩna mathagu mĩaritũ gũthomagĩra
wĩigĩre na ũngĩgatuĩka mũtongoria njenga rĩ ndũkanahane ũrĩa njerekeire gũthoma mathaa 23 24 ĩroiga atĩrĩrĩ inyuĩ atongoria aya atumumu kana wĩkĩre intonation inyuĩ atongoria aya atumumu mũcungaga ngi kuma cai-inĩ wanyu mũkameria ngamĩra Tasokera rĩngĩ mathaa 23 24 na ici nĩndirathomera andũ angĩ nĩ njenga ndĩrathomera tondũ kwĩna andũ marauga atĩ nĩkĩ kĩrĩtwo mũthome mathagumia ithuĩ twandĩkire kĩrĩkanĩro inyuĩ atongoria aya atumumu mũcungaga ngi kuma cai-inĩ wanyu no mũkameria ngamĩra na macunga ngi makameria ngamĩra na no igua nĩ atongoria aya itumumu matirona mathĩna ma andũ matirona kĩrĩro kĩa andũ matirona ũrĩa andũ magirĩkire na gũthĩnĩka tauta payslip njenga-rĩ andũ aya othe maranegena mĩena yothe twĩ nawe twarengwo marĩ thirikari koguo twaugire ndeto cia payslip itigana nacio ithuĩ andũ payslip nĩ ithuĩ tũkeyarĩrĩria ũrĩa tũkwenda kiroki ici wacha twandegedire ndagũgĩthiĩ ũguo njega nĩguo tũtonye debate-inĩ itũ ya mũthĩ-rĩ ira nĩ ndagũthomeire ũhoro onakorwo twakĩrĩa ũhoro wĩgiĩ atumia na ũtongoria na nĩwe maita maingĩ rĩrĩa kwagĩa na mathĩna matũra marĩa njenga marĩa maumaga mũno mbara-rĩ andũ arĩa momĩraga nĩ atumia na ciana mũno kwata hĩndĩ ya IDPs twathire harĩa mawingu njenga ngũrika tũthire ta Inoro wakoraga nyũmba nyingĩ athuri matirĩ kuo either mwene makĩũrĩire mbara-inĩ kana arĩa angĩ nao magĩcoka makĩũra kana magĩtiga nĩndakwĩte ũhoro wa rĩrĩ njenga kana kaũ tũkwenda gũthiĩ nĩ tũkuoya constituencies iria maita maingĩ njenga ciĩna Gĩkũyũ-rĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩcioyaga tondũ ndagũtarĩire cia ya Uasin Gishu no andĩke hau tondũ nĩ Uasin Gishu total population 1.163 million. Actually, to be precise, 1,163,186. You know, 1,163,186. Courage in all sub-tribes, they are 65%. 756,000. So dominant tribes, they know was in Nandi, Makaumothu, and Keyo, Marakwet, and Tugen. Ushoke uke non-Kalenjin communities. Isho nyandu giri magana manama mwaja constitutes kido 35%. So other tribes nation issue. 1. Kikuyu 102,000. Oluya 81,000. Luo 73,000. Kaba 65,000. Kisii 24,000. Maathai giri kumina igiri and others 49,000. Others? Yes, others. Adogiri 49? Yes. Na, leo hana hohorore. Non-Kalenjin groups, aigiao mari Eldoret City and urban centers. Hara Eldoret. So ni kugatere, hari conversation ya tuko tugekari, ni tukuya teno, tuko ya Talamu, tigana na Nairobi, tuthie tuwe niko aiko mari tauno tuwe ta Trans Nzoia. Percentage yawe hana atia. He muthuri wetagwo Kinyua ikaraga kuria Marsabit. Ajirire Marsabit town ni njengari. Town ni square ni 40 kilometers. Na ajiri othe ni red soil. Wow. Nikio koragwo ku. So wakota Marsabit ri ugitara sub tribes ri now I go ntaigana. Hihi uhoro nuko guide. Uhoro wigi ururimi ruto tukuruhuthira atia. Ona tugithia gathini wa siasa iria twina cio. Tukinyita ũgeni mugeni witũ ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndonire njenga mekĩtwo interview manegenete mũno ũrĩa atumia maranyamara nĩ ũndũ wa arũme no nĩ agũtwĩra tondũ akĩrĩ gũkũ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ ũtongoria mũgambo wa andũ ethĩ na mũno atumia na twĩna Njeri wa Kahiga. Njeri wa Kahiga, karibu sana. Asante. Na ũmũthĩ ndĩrona ta wekĩra ngũbia ndonire twĩna bereti. Nĩ tondũ wa gũkorwo
ni ndite studio cia Royal Media na iria ingĩ thiaga rĩ na andũ a Kenya ni makiũĩ niĩ ndĩ wa kĩama kĩa DCP rĩ maita maingĩ ngĩũka media ni ndiĩkĩraga merchandise no ihinda rĩakinya rĩ nĩ tũgĩũkaga nacio no mũrambaga kũria prior approval nĩtuko njeka wega na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ ngĩambia tondũ nĩ ndĩte studio nĩ njũĩ mawatho marĩa makoragwo ho rĩ na nĩ mũtũheaga kanya rĩ ningĩ mũndũ akũhete mathaa merĩ ũtinde ũkiuga wĩ wa DCP rĩ na gwĩkĩra ngobia rĩ ũngĩenda ĩrĩkũ arĩ we karibu sana geithia andũ thengiũ mũno hama rĩtwa njĩtagwo Njeri wa Kahiga gwitũ nĩ Nyandarua County harĩa handũ hetagwo Ndaragwa handũ hetagwo Mairũinya ward ya Kirĩita na niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ na ndĩ mũmemba wa kĩama kĩa DCP na among atumia arĩa tũreka siasa thĩinĩ wa Kenya tũrĩ atumia very young na twathi mena-inĩ ya categories as much as ndĩrafall mwena wa women nĩ ndĩrakĩfall category-inĩ ĩrĩa ĩragĩtwo Gen Z na ngakiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩroko kĩega tũgagĩkenera Ngai na ngacokeria Royal Media ngatho nĩ kũheaga atumia na mũno mũno mbeũ njĩthĩ nayo Gen Z kanya atĩ gũtirĩ hĩndĩ twĩkaraga mweri kana ĩrĩ tarĩ irathira mũgatũhost tũkenaga mũno na Ngai wa muoyo mũrathime mũrathiaga kũ nĩkũ mũrathia ndonire mũrũgamanĩte na mũtumia nĩkĩ nĩ cia PPO kana nĩ provincial nĩkũ mũrathia mũraikĩrio tear gas tũrathia Naikuru tumĩte Subukia tear gas ĩraumanĩire na hana gũthiĩ kanitha kata tũtarĩrie gwakĩire atĩ ai mũthenya ũcio gwathire atĩrĩrĩ Friday twatindĩte Milimani low courts tondũ mheshimiwa Jane Kihara arĩ mũnyite toma Milimani low courts rĩ tukiuga Sunday yo rĩ no wega tũgĩthi kanitha tũcokie ngatho tukĩre Ngai nĩ wega no toria mũtongoria ũngĩ kana mũndũ o wothe mũkenya hetwo haki yake nĩ gatiba ya ku right to whatever religion that you want to do tukiuga tuthi tugathome Subukia tugathome Subukia rĩ tukiroka kiroko tene tugĩthiĩ Subukia no tutakinyĩte Subukia rĩ on the eve the previous night twahũragirwo thimũ nyingĩ mũno wa mbere nĩ athuri a kanitha ĩyo makiuga nĩ maragirio na nĩ merwo tutikonwo kũu na tutikarange kũu wa kerĩ nĩ kwahũragwo thimũ nyingĩ mũno kuma kũrĩ thigari cia that region cikĩhũrĩra atongoria aitũ a kũu a Dr. Mbae na arĩa angĩ na makamahe mĩkana tutigakorwo tũgĩthi kanitha kũu kwanza maugaga andũ acio maroka na metho matikageria gũka twagĩthiaga na senator witũ Senator Metho so tukiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirathi gwĩka ũndũ mũru twathi kanitha torĩa arĩa angĩ marathi twathiaga kanitha wa AIC wa Subukia so we went to church kiroko kawaida no gwĩkinya thaa igĩrĩ thaa ithatũ rĩ already nĩ kwambĩtie kwambia nyambo arĩa magerire kuma mwena wa Nairobi rĩ maingĩrĩrie Naikuru makĩambata rĩ nĩ makoraga road blocks na nĩ cia macacaga kwanza wĩna ngari nene ici cithiaga cia nĩ cia sacagwo mũno ithuĩ tumĩte mwena wa Nyandarua mwena wa Nyahururu koguo tũikũrũkĩrio na ndĩekĩrĩtwo nyambo na tondũ nĩ twakirĩte andũ a Kenya tũma kanitha nĩ tũgũthiĩ tũkĩgeithagia andũ station cigana ũna rĩ ngwĩciria matiakĩenda tũingĩre kanitha koguo rĩu twathi kanitha gũkĩhunjio kawaida tũgĩka service o kawaida no twĩkũu service tũkĩthi kũingĩra rĩ twakoranire na Land Cruiser thĩinĩ wa kanitha parking lot ya kanitha wa AIC Subukia yarĩ na Land Cruiser ĩihũrĩte thigari thĩinĩ wa kanitha tija inside the gate so twacuka rĩ tondũ ithuĩ tũkĩambaga gũcuka nĩgetha tũkĩ welcome atongoria aitũ arĩa makinya rĩ he ũrĩa maratũrora suspicious rĩ makahũra thimũ left right and center ithuĩ tũkĩingĩra kanitha tũgĩthi na mbere na kanitha so mathaa ma kanitha yarĩka rĩ tukiuga tu proceed tũthi tũkageithia andũ nja tondũ tũtiagĩkaga siasa thĩinĩ wa kanitha twauma twathi na siasa kanitha twathiĩte gũcokia ngatho na tondũ nĩtwendaga tume on time rĩ exactly at 1 we left church when the church was over twathiĩ rĩ station ya mbere between kanitha na station ya mbere rĩ already thigari nĩ ciambĩtie gũkorwo aya marĩ na Land Cruiser thĩinĩ wa kanitha rĩ na nĩ marĩ na mĩcinga ĩrĩa ikagia tia gasi rĩ andũ makiuma kanitha rĩ nĩ marenda ta kuonia andũ ta in case mũngĩgeria kugĩrĩria atongoria no tũmũhũre na tia gas so the next station that we went tukiaria station ya mbere immediately kuma kanitha like 1 kilometer away or like 5 kilometers away from the church how town-inĩ ĩyo nĩho twambirie kwaria the first meeting tukĩrĩkia kwaria meeting ĩyo rĩ of course we were getting information from all over thigari nĩ ciongererwo by the time we were leaving the first station gũthiĩ the second station nĩho twakorire road block twakora road block rĩ yarĩ thigari o kĩndũ 50 na makari ta 10 na kĩndũ
cikigamanitio uguo barabara na mekirite nyambo riu tukimoria tugicuka ngari tondu riu ntwakibroko tugicuka ngari na atongoria tugithie road block-ini tukimera ni twathie gucoka kuria twakiuma riu twakienda gukiinuka makiuga aca mutingihituka haha mugere wengi anya huduru mutikuingira na ikuru tukimoria ndikina we have a right to association we have a freedom of movement makiuga aca twerirwo ni mweka gwika siasa na guku munene augite mwaranga guku na ithuĩ wĩra witũ rĩu rĩ ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ koguo rĩ nĩgetha mũsave wĩra witũ na ithuĩ tũsave wanyu rĩ cokera hiyo mwokera ya Nyahururu. So there was an altercation kidogo because our DPL deputy party leader marararĩ kuo na twakĩrĩ nginya na senator Medhu na atongoria arĩa angĩ koguo rĩ ithuĩ twoka twarũgama haha rĩ matereba tũtiakĩmatiga ngari-inĩ so atongoria nĩo macuka rĩrĩa tuonire nĩ marega tũhetũke rĩ na tukire itungati ri ndereba cikiambia kugera mwene uria gutari na migiko tondu riu ri andu aya ri ni mambia gututindika na nyamu ici shields ici makoragwo nacio ni mambia gutindika atongoria ni mambia gutuika violent nginya nie makajaga sasa wewe na venye ni mdogo unafanya nini kwa siasa nwanyita riu tukamoria atiriri ka siasa ile height na kiria niguo mutumia ucio njuririe riu ri twambia altercation ino ri andu riu ni mwambirie gukariwa ria magwa nginya the people who were following us ni mambia riu kuhiriria baria riu niho macutire ngari ya mundu gwitwo MP Gakuya ikihurwo windscreen na tear gas and you know they aimed directly on the windscreen makihura tear gas ya mbere makihura tear gas ngigiri ithatu so while they were doing the tear gas nigetha as we tukinyuaga tear gas ri makoro mabanga Land Cruiser left kuma mwisho ria nginya mwisho ria tutikahetuke but unfortunately makindiraga na itungati netwakema overpowering na tugethie wherever we were going but it was very very dangerous so the moment mundu araim windscreen yaku ri windscreen yo theini kwina ndereba kwina muheshimiwa wi ngari-ini yo kwina andu angi makuitwo ngari-ini yo mundu ucio ri if a canister egi gukora live on your forehead ri you are gone so it was very chaotic ne makinyire handu nginya makiambia gutengeria andu aria mari maguru na Land Cruiser which is very dangerous ayuthi maratengera on the tarmac road riu ri ngari imwe ri mundu ni imwe ni cithire CMT amwe ni matigirwo me on the run no maramatengeria riu na cruiser so it was a chase and chase no riu ni makionio na ithu tutikire to mundu uguo tondu riu ri ni twagithire stage iria ciothe twagithiaga na twaragia riu mabocagwo magatuma thutha magatuhe security and that is what any police officer should do during demonstrations na tugikinya riu ni iria stage ya mwisho ri riu ni makinyaga handu riu twarikireria kwaria magoka makeheria andu barabara-ini makathongithia traffic muthenya ugithi na mbere no kaintu akenyure tear gas no akigwa kaho magatiri karathira but one thing that I got from the officer the lady who was confronting us andu acio ni maturaga mendagirio guoya muno na I don't know how safe it is for me to say this but gwiciria ruhonge rwa borithi ni rugayukanite maita mere tondu ona hau acio matuhuraga tear gas matukora stage icio ingiri matiari that violent na ni moka nginya ngari-ini magatugeithia tukamoria atiriri maundu maya mwikaga ri mutigua magigi mundu ucio agakwira nie ri nie ndikoragwo wa guku turehirwo operation ino na riu nie ndingirega tondu ni ndirabatara we but when you listen to them speak when their bosses are not around gwicirio nao ni maona ni marahuthirwo uru na but utire kindu kiuruta mundu tari na otherwise na mundu tari no uge tondu riu ri the match that they can do ni arege guka afutwo kana atwaro disciplinary action kana ahurwo transfer riu kigwa mundu agikura atiri nie ndina mwana gakenge karia kangi nako kena thari thaici ndahurwo transfer ndorio na kuri ciana icio ndacitiga atia handu hoguo ri kabanjuke hure tear gas yo uguo ndirakirwo no mumenyage atiriri maundu macio mugaga ri ona ithuĩ ni matuhutagia ta njira atiriri wakairia njoki ageithanitie uguo watumire wigu atia we one wita mbeu njithi two wita muiritu urarwira giti giake within the political atmosphere na no igwa mutumia arakuria we na igwe munyinyi niki ureka haha na ni mutumia mwenzako waiguire atia we wita muiritu na wita mbeu njithi wa better it is very demeaning tondu ucio nta muciari wakwa na the moment aranjuria niki ndireka siasa-ini ri na arumeri you know ni kwenda kunjira ta siasa is a gender manienda ko genderize ati siasa ni ciagio no uko cire cia rume so wa mbere ni amba arehe the perspective area
Wanjiku wa kawaida kana mundu ungithikiriria mundu tocio angikona nayo agithiguikia kura ni anyoni atiriri there is no space for women in politics. Wakerede akieja we munini uri araje ajagirwo ni gweterera nginyie miaka 40 nigetha ahote kuga ayuthi ni maroragwo kana njuge the other injustices. Koguo ri mutumia tocio ndamurora ndaiguire ruo muno because I would have expected her to be motivating me nanyona na Senator Medhu nanyona na Kilios Malala troka weka siasa shito very peacefully. Ona ngiagio ni kunjuria atiriri what is your motivating factor, not kunjuria gitumi kiria kiratuma njuke tondu it's not even illegal for a young person to be part of any political association. Then again, her being a woman, ni ngoranaga na incidents iria urakora riu ni mundurume riu ni urakudi muthigaricio ni mundurume. And the question they ask, riu wabia siasa uri na hiyo kali yote ya kufanya siasa ukahika ri, then that brings the question. So jagio ni gukorwo the demeanor jagio ni kuheana siasa iniri, how does it affect me and my personal life and my personal relationships. Kwa ga perception kauma tuheaga ni gatumaga rimwe kaigwa we very demotivated na tondu mundu no mundu ndainuka mucii kana riria ndakorwo ndire siasa iniri ciugo icio no igwaga cigikuria ciuria nyingi muno kana wakinya face iyo ya muturire ya kwenda guthi the stage of marriage or family ni we uragia na riu ri ni nguona muthuri kweri ngikaga siasa ici. Yes ni jone to kurikira hau muno na ninge njega ria turiko tugicoka ri no ritwira kana do you need to notify borithi hihi ni mwarite borithi tu makanitha ni tugwika no gucira macio ni maundu muko mugitwira mwarikia kuma kanitha ri kana hi mundu afataraga gukurakira mu borithi hihi ni gutukiuga ati ikone matukite notified ri hihi no magika uguo niki twina Njoki karibu sana. Asante sana. Tutieregaine. Muno nginya ngamo miss. Niki gutuma utwage. Turabathaga nginya TV ni tuona tondu kuna andu kanuraria. Kana de maandamano. Ni ngirarorire kana de ko thiini. Ndio Sunday mwe mahithukirwo andu na haya iya gani ndonete mundu tawe no ni wega wa Njoki ni ati no Njoki kundu twathiete nake turi anyinyi hindi ndari 1GB ni toyaine haraihu miaka mingi almost 2004 2005 around 2007 tugithie tukihithukirwo na mabanga na uko gwa criticals kundu twenda kuragwo tugika story ya unyenyesaji na story one atithirie muno tondu Njenga ni athire akioya video na ndio ukimetuma immediately studio riu ona agitunywo camera ri yari live wathiete kuona kuo gwete ihoto cia uboto ni cia liberals magathecwo maitho ni makongo makahurwo mbara cia mwiri agini miniatinie moko ni undu wa guthecangwo ni makongo ni uhoro watumire nginya munene Uhuru mwenye agi rekia ya ndo acio wakigeithia to ni kamera yo kujimia la kwira ni kamera ni ndamugeithia muno andu ainoro ni thikũ nyingi muno ngwiciria tuteonanite na ni ndakena muno ni uguo munjitite ringi na no nyende kugeithia andu anyire nduki andu anyire no mauge ndona tugeithia andu anyire my mother my uncles my father all the mariku wethemeha nyere town Rurengo ni na andu itu mari gya kanja na mukundu gwitagwo Muthinga ndamugeithia muno na andu othe a Rurengo ku ni kugwitu tatwe nawe nyatwe story yake ya Sunday no tatwire nawe Sunday cigana ona mwiriga kuhithukirwo ni goons magiuka makihingura nginya gate cia kwanyu ni atia nyingi na nyu mwekite ugigokwo muthenya ucio ni murarikana muthenya umwe mbere wa saba kugu kwari mweri 6 na tukiuga ta atumia nie ndi mutumia ugikoragwo kuria university na atumia aria angi mari watumia mbalimbali reke tunyitane tuke hamwe tuheane itagwo press conference twete andu twire thirikari rucio tondu ciana citu na vijana itu na athuri itu na anake itu
na ona iretu of course nĩ marathiĩ kũrĩa street-inĩ nĩ ũndũ wa Sabasaba, which is a constitutional right. Na nĩ ũkĩũĩ Sabasaba nĩ mũthenya ũmwe wa bata mũno Kenya, tondũ Sabasaba nĩrĩo tũcelebrataga rĩrĩa twacokirie democracy itũ 1992, na nĩ ũkĩũĩ mbica ĩrĩa tuonaga ya Orengo na Shikuku marĩ igũrũ wa pickup na Gĩtombui Manyara magĩthiĩ Kamũkũnji. Na nĩ wega mũno gũcokagĩra na gũ-commemorate thikũ ĩyo, tondũ nĩ tũririkanagia harĩa tumĩte. Nĩ ũrarikana hĩndĩ ya Moi kuma 1982. Na niĩ actually mama kana my uncle niwe wari wa mbere kunyitwo nĩ Moi, journalist, nĩ ũndũ wa sedition etagwo wa Ng'ondu wa Kariuki. Nĩ harĩ mbica yonanagia journalist asmairĩte mũno ona agĩtwarwo njera. Na ngwĩciria ona nĩ inspire journalist aingĩ mathiĩ na mbere na wĩra ũcio wa gũtetera haki, gũtetera citagwo atĩa ihoto cia andũ. 1982 kuma 1982 nginya hĩndĩ ĩyo ya 1992 bũrũri warĩ o andũ tũgĩtinda mbara na mũtongoria ũtetĩkĩtie ihoto. Na noho twathire tũkĩambĩrĩria kũrũĩra tũgĩe na constitution njerũ, tondũ constitution nĩ tayo contract contract ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria ona ihoto icio ciheo gĩtĩo. Na nĩkĩo ithuĩ twacemanagia ta atumia a Kenya kwĩra thirikari nĩ tũĩ nĩ mũra ihoto cia andũ nĩ mũratũcokia thutha, na tũrenda kũmũririkania tũrĩ na constitution njega mũno ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka wa 2010. Na rũciũ andũ maumĩra street-inĩ, tondũ no makaumĩra tondũ nĩ Sabasaba, maheo itĩo ciao. Na constitution is very clear, article 37, mũndũ wothe arĩ na kĩhoto gĩake gũthiĩ street na gwĩtagwo atĩa gũ-protest, it is our right. Ti atĩ nĩ kĩndũ atĩ tũra-negotiate. Na njugaga na ndĩrangiuga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ mabũrũri ta Europe, ta Spain, ta gwĩtagwo atĩa Paris, andũ makuo street. Ona America nĩ ndĩronire warĩ kuona pole sana. Ndũngĩaga protest America every day somewhere. Yeah, it's a daily thing. It's a daily thing. Kanona gũkũ andũ a France ona mamĩtaga ĩtagwo atĩa nĩ rĩrĩtwa manifestation. Matindaga on the street every day kuma rĩrĩa maingatire Queen ũrĩa wao na King arĩa 1789 arĩa meragwo angĩkorwo mũtirĩ na mĩgate ĩrĩa ikeki rĩu magĩgĩthiĩ street-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ makona culture ĩyo ya gũ-protest na ti njũru. Na no ndũiguaga andũ nĩ moragwo, ndũiguaga andũ atĩ matinacoka kwao, atĩ Gen Z marandĩka eulogy mbere ya mathiĩte protest. Rĩu twathiaga ta atumia kwĩra mũtongoria wa bũrũri ũguo mareka nĩ ũru, na tũrenda Gen Z aitũ mathiĩ street macoke o ũrĩa na to Gen Z mathiaga street nĩ mũndũ wothe. Ĩni rĩu tũkĩhuthũkĩrwo nĩ mĩkora yatũmĩtwo twamenyire nĩ atongoria MCA hau harĩa getagwo atĩa Gatina Lavington, wabici ĩrĩa rĩu twakĩhetwo twathiaga All Saints na tukaheo kitagwo atĩa tukaheo handũ tũgũkĩra press ũrĩa tũkwenda. Ũtukũ ũcio rĩ mbere kana kĩroko kĩu tũkĩrwaca All Saints gwatuĩka tũtingĩthiĩ. All Saints yarĩ nĩ wega tũngĩathire All Saints tondũ twendaga kũririkana atumia arĩa nĩwa mũramaririkana arĩa 1992 anyina wa Koigi, anyina wa Rũmba arĩa makoragwo maikarire All Saints kuma 1992 nginya 1993 mwaka mũgima hua. Na nĩkĩo twageragia kũmaririkana kuonania atumia a Kenya makoretwo hatĩka-inĩ ici cia kũrũĩra democracy. Na nĩkĩo twacokaga hau kũmaririkana na kũririkania mũtongoria na atongoria ya bũrũri, tondũ nĩ kũronekana rũĩ nĩ rumĩte mũkaro, nĩ macenjetie contract ĩrĩa twarĩ nayo ta andũ a Kenya na atongoria. So one kanitha ĩkĩrega mũthiĩ. Kanitha nĩetĩkĩrĩte, ona ũngĩrora press brief yaugĩte tucamanie All Saints. Kĩroko kĩu makiuga aca mũtigoke. Ngwĩciria nĩ mahũrĩirwo thimũ kuma handũ. O ũrĩa aya nao marekĩtwo. Exactly. Rĩu tũgĩgĩthiĩ rĩu Kenya Human Rights Commission. Tondũ rĩu rĩu na kũu nĩkuo rĩu
goons ici nyendete kumeta state sponsored militia hakuhĩ marukie gate na wega wa kuri CCTV yamonagia kuona mutumia waroire nao hau biũ muthigari warĩ gate-inĩ na makĩingĩra makĩiya thimũ makĩiya laptop cia journalists cia atumia marĩ nginya na ciana tondũ ndũngĩ expect atĩ atumia nĩ mũkũhĩmbĩrio kiundu ta kiu na gũtirĩ ũndũ mũru mũroka gwĩka nĩ kũririkania bũrũri harĩa tumĩte haro-inĩ cia atumia kũrũĩra constitution na democracy. Then again ĩyo nayo ngenengereria njamba ya wĩra nayo yatumire ũigua atĩa wĩta mũtumia nĩ njũĩ twanakorwo naye kũndũ tũgũteng'erio hakuhĩ o ithaa no rĩu wĩ a totally different atmosphere ũrathiĩ kwarĩria ũhoro wa ihoto cia andũ othe a bũrũri haha naho hatumire ũigua atĩa one wĩta mũtumia na wĩta ũmwe wa atumia arĩa marũagĩra ihoto cia ũmũndũ. Nĩ yaheire kĩeha mũno na kĩeha kĩnene atĩ twarũire constitution na constitution itũ ya Kenya ni one of the best ũngĩrora Africa okorwo tũrĩ hakuhĩ tu na South Africa no South Africa yaona nĩ njega gũkĩra itũ na kĩhoto atumia aingĩ nĩ marũire ihoto ici na no nyende actually tũririkane atumia arĩa makuĩte wiki ici igĩrĩ makoretwo makĩrũĩra ihoto cia atumia na kũrũĩra ihoto cia democracy. Phoebe Asio arĩ MP wa Karachuonyo 1980 na Phoebe Asio nĩ mũtumia wa mbere nyauthi gũtongoria maendeleo ya wanawake kuma 1953 tondũ mbere ĩyo yakĩrĩ ya atumia athũngũ nĩo monagia cũcũ kũruga keki. Rĩu Phoebe Asio na Catherine Nyamato mũtumia mũgĩthi wa mbere gũtuĩka nominated mwaka wa 1992 nĩu atumia tacio na Martha Karua na Wangari makoretwo makĩrũĩra bũrũri ũyũ ihinda iraihu mũno na ona benefits iria tũrona ta gũkorwo na atumia arĩa tugaga itĩ cia atumia 47 nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa atumia acio marutĩte na to atumia tacio tũrona atumia athomu marĩ kũrĩa igũrũ tuga ona atumia arĩa kawaida ta nyina Koigi arĩa makoragwo kũrĩa All Saints makĩtetera ihoto cia ciana ciao. Koguo nĩ kĩeha mũno na ndaiguire kĩeha mũno harĩa tũkinyĩte weciria harĩa tumĩte na wĩra ũrĩa atumia tacio marutĩte na to atumia andũ aingĩ a Kenya ona macopotaga women's participation. Koguo nĩ gũcokio thutha ũngĩrora steps iria tũkoretwo tuthiĩte ta atumia na atumia a Kenya nĩo nĩ matambũrĩkĩte mũno ona Africa. Rĩu tũrĩ na mũtongoria aronekana kweli ndareciria ihoto cia andũ othe na cia andũ atumia. It's very sad. Nĩ kĩeha kĩnene na nĩguo ndakiugire ũru mũno. Njamba ya wĩra oneka waingĩra meciria-inĩ mũno nĩ ndĩrona ta moya aciari nginya kairĩtu gaka getagwo Kahiga ndarĩ handũ o ũguo nĩ njenga andũ kũrĩa maikaraga nĩ maragia ta aciari and we made a resolve ya kwarĩria ciana njoki ya aciari kwĩra ciana ciao ti ciana cia njenga mwana waku consequences ya rĩrĩa aratua matua either kana nĩ activism either kana nĩ igiuga atĩa harĩ maũndũ ma this phase rĩ wa decide gũtonya rĩ ta mũciari rĩ ndũ no wĩra mũndũ kwĩ maũndũ maya na maya then ũmũtigĩre itua rĩake tatumia rĩ forget about Njoki wa Mai nĩ mũraria na ciana cianyu kũmera atĩrĩrĩ maũndũ ta maya na maya nĩmo ũngĩkorana namo kana maya nĩmo marakora andũ to inyuĩ ciana kwĩna kĩũndũ ta gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ waya gwĩkora maũndũ-inĩ ta maya koguo ona ũgĩthiĩ rĩ tua matua maku nĩũĩ nĩkĩ ũngĩkorerwo nĩ ũndũ ũcio rĩ nakauga mũciari wakwa nĩ anjĩrĩte nĩ mũragĩa na that conversation na ciana cianyu
Gwiciria nie ta mwalimu of course wa university na uthomithagia siasa. And also ukiaria kirathire when you're having a conversation you is na cia hiyo rathomiria ri ni mugea na conversation hiyo ni kwanja ta ithu tugithomithagia mathomo ma siasa no nginya twariririe maundu ma gwiciria hari maundu meri behavior yaku thiini wa democracy tondu tugaga in political science tukoragwo na thirikari mithemba itatu muthemba wa mbere na uria wa bata muno na uria twagirirwo gukorwo ithuothe turageria kurwira witagwo democracy na democracy tugaga the tenets kana maundu maria ma bata thiini wa democracy ni kindu gitagwo freedom na liberty na the right to private property ati no ukorwo na indo ciaku gutire mundu agioka kuoya so there are liberties liberties na equality na nikio turauga waragania atumia no nginya tukorwo na ingi parliament kana atumia nona kana mundu wina wathi no nginya korwo parliament kana no nginya korwo na handu arahota gwika atia ku represent aria angi iyo waragania riu macio ni mo tenets cia democracy thirikari iria ya keri riu democracy ni weri haria iguru haria gacumbiri ni withuothe tura wathani waringi na aria nini mathikiririo na mugambo wao exactly waragania mundu wothe na yokire tondu kuonekanire kwari na thirikari ingi ta ici cia ta cia wetagwo ici kuragwo na making na queen mamona yoto ya lineage acio no na no magitongoria na nikio aria marwagira ta hindio France riria maigataga queen wake ori mageragia kuga ithuothe twagirwo gukorwo na kihoto gia gwathana na democracy niyo ideal thirikari iria ideal no iria ingire guku thwiri ndauga thirikari ni mithemba itatu gukoragwo nayo democracy alafu ni kuri authoritarianism na riu hau niho no political science ta authoritarianism ugatuika kuri na tyrant mundu oire thirikari authoritarianism ikoragwo mutongoria utarathikiriria andu ona korwo athurirwo aingire hau arehe waragania so ni athurirwo ni andu wambere kugo ndeingirire hau ya Afrika riu tondu atongoria ingi mathurirwo ni andu no matirathikiriria andu kana ni neighbor kwanja neighbor iria turi nacio ungirora Museveni ungirora Suluhu koguo ri nginya Suluhu ni ukumuhura ni ona ari mutumia no nginya tuhure atumia ona uriria matareka undu uria mwega andu acio maingiririo ni democracy makingira kuma kiru magicenjia koguo na democracy yao ndigimeta a fake democracy to democracy the tenet ugo drauga liberty freedoms andu agikoni marenda guthie street wira toguo jeria kugaga ni go protect thigari cegio guka go protect mundu wothe aria maraandamana na indo cia andu aria angi matari kuru koguo na thirikari ya gatatu ni totalitarianism tere koragwo kuria gwitagwo North Korea thirikari niyo gwiciragiria niyo kindu giothe we nduri we uhano kiria thirikari yauga umuthi andu othe mekire red nguo ndune mugekira umuthi andu othe marinyuaga murigiaga mwana umwe murinyuaga mai nyuothe niyo thirikari niyo iraga andu ona muthekere na mwenjere njuire mukwenjwo uguo gutire kanitha murithiaga totalitarianism na kio itagwo toto kindu giothe thirikari igagira maisha manyu gisiasa na kimaisha social China nayo koragwo ko ni communist no riu communist macio ni authoritarian acio maisha maigagira maisha manyu political not social riu ithwire twogire ni twagire kwa kiuma you to acio maraganwa andu ethiri ni watu to do this at governance level exactly ni uthamaki no riu rauga atiriri joki na mwana ucio arathomithia USIU joki na nyina mundu nikio nyokira sister niho nguaga atiriri
thirikari ĩrĩa ĩrĩho rĩ nĩyo ĩdependaga advice ĩrĩa ũrahe kĩ ciana exactly angĩkorwo nĩ democracy rĩ it means ciana icio nĩ respected nĩ kĩ nĩ thirikari koguo na mathiĩ street-inĩ rĩ nĩ magwĩka atĩa nĩ makũheo itĩo ciao no angĩkorwo tũra-operate thirikari ici tũtarenda ciĩtagwo authoritarian na totalitarian rĩ mũndũ no athiĩ oragwo tondũ mũtongoria ũrĩa ũrĩho ndareciria kĩ democracy no nĩ mabatie kũmenya nĩ mamenye hau naho na nĩ ndĩmeraga ũigĩrĩrĩki waku wĩ ta mũrutani o ũkĩmathomithagia ona nĩ ũkũmageria kũmera manũ maũndũ marĩa meho atĩrĩrĩ Kahiga o toguo mũborithi ũcio akũragia ũreka atĩa iyo nĩyo society nĩtiguo nĩ ũkinyaga hĩndĩ ĩmwe warora ũkona ndiarĩ ndonye siasa ndwema mũneta ona twĩna njeka tondũ atuona haha rĩ twĩtaga tũmĩcemanio twitũ na very personal ona rĩngĩ njengano yetaga ake no ndĩte we mwene rĩrĩa wacoka gwaku no atũrire wĩna kamwana ituko wĩna mwana rĩrĩa wĩ gwaku rĩ mũtarĩ na arĩa mũtindanagia politically so when you reflect no advise mũndũ mũnini gũtonya siasa kĩu nĩ kĩũria gĩkoragwo very there's a very thin line between whether I regret or whether I am convinced or whether I'm motivated to do politics as a young person o muthenya na wa mbere ni ndirĩnderira kũingĩra siasa-inĩ tondũ kũingĩra siasa-inĩ ndĩ mũirĩtu mũnini tondũ nĩ ndirikanaga gĩthurano gĩa 2017 nĩ ndakwĩrire I was participating despite me not being having an ID na my motivation ndarora my career rĩ tondũ njĩkĩte public administration and governance rĩ lecturer no akwĩre mũndũ ũreka kothi ĩyo nĩ mũndũ wĩna passion ya mũingĩ and the fact that ndũngĩkorwo wĩna passion ya mũingĩ then weherie siasa because tiga nĩ harĩa Kenyans twenda kuga siasa nĩ kĩndũ kĩũru rĩ our everyday living is politics kũingĩra barabara kĩroko njenga ũkore traffic kana wae ũkora traffic kana ũkore barabara njega that is politics from day one koguo niĩ ndiĩriraga kũingĩra siasa-inĩ because wa mbere nĩ ĩheaga kanya ga kwarĩrĩria andũ because niĩ nĩ nyendete ku advocate for what we the people want wa kerĩ ndĩta mũirĩtu mũnini rĩ when we tũtathiĩ university mwarimũ atwĩraga atĩrĩrĩ wĩ mũirĩtu mũnini wĩna energy you can do 2, 3, 4 jobs simultaneously nikio wonaga aria makoragwo abroad ni mahotaga guthi wira wa part time full time na ni arika undu karekaga during their leisure time which is a hobby but still it can make them money koguo ri ndienda gweterera nginye miaka 40 nigetha nyambie gwika siasa because the energy I'm going to use and my reasons at that time will not be the same like right now. Thaici ngĩka siasa rĩ I am motivated by the fact that nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkia university koguo ndĩreka siasa nĩgetha angĩkorwo niĩ na arĩa angĩ twĩ haha tũtikũnyitana tũthondeke thirikari njega na tuonie thirikari ũrĩa gũtũshapĩra policies rĩ our wealth generation period will go to waste because wĩta mũndũ mũnini rĩ he harĩa ta rĩu thaici njenga ũngĩragwo uthiage mawira meri matatu ni ukuremwo ona ungiambia kuongagirwo responsibility ingi job description ona mushara we mwega atia ni ukuremwo tondu me amiaka ori ethiete so for me I have decided right now when I have the energy and I have the voice and my vision is very clear na goodwill yakwa is very motivating from the community setup nirongwenda wika siasa because again gitumi kiria gitumite siasa cia Kenya cikorwo cie na the negative side ni tondu wa mundu wathire agika biacara miturire for the 20 years they did business agika bad business agikora into the loggerheads na KRA agikora he's a billionaire but magoti ndarihaga akona the only way for me to deal with kwaga kuriha magoti mayari is me go seek power na nikyo igwaga atiriri when people do politics there are two motivating factors you are looking for power you are looking for money or you are looking for the community goodwill. Those are the three different types of politicians. Na Wanjiko wa kawaida ni akwenda eyuragia atiriri mundu uyu woka tumwethere wira ri mbeca iria nacio ri na mucara uria turamuriha ri digweciria what is the motivating factor because many other times people look for power
to ensure mbeca ici mathukumire na ungumania na mbeca ici mathukumire mehithite ri gutire mundu ukamoria magiciria na he mundu wikaga mathabu akona araingira siasa ta business opportunity ageka mathabu ndina milioni 6 na no heo runi rwa milioni 10 ici ni 16 ingiroga magitekere na 16 cinjokerie na cithondekere faida ucio ni mundu araingira siasa from a business amiro at a business perspective na mundu ucio umuthi nikio iguaga mungitua kuhutia kigina fulani kia giteta kio kauga akakunengera the reasons why kigina kigwe gukorwo gikara hau ndarakwira uguo ni tondu ni arenda community iteithike tondu nireka mathabu make ma input na nenda gwika mathabu make ma output ya gite kiu. Thirdly, for a young person tariu ni kothi yakwa ni public administration and governance uguo ndakwira njagirwo ni guthi kuhoya wira muingi-ini korwo ndekite ndagitari ngithie njethe thibitari nyandike korwo ndekite journalism ingire haha ngira njenga ni akinjoeka intern kidogo tugithia thio uguo ri maundu makwa thondekere wanyita. But for now my career line and my passion is in politics. That is why I went to do maundu ma muingi. So when you look at the three factors for me as a young person, my main goal and my main motivation is the fact that ndeciragia kira ngenda gwatuika muturire-ini ri ndambite ngona ndenda gutuika wakiri maundu makihingicana kidogo haria kiganio kia Matiang'i ni gitwikarire muno twari the first cohort ya Matiang'i beneficiaries. Back then we saw it as first cohort of Matiang'i's disadvantage. You know, that looking back it was a good system of education ya examination. So there donire o wakiri cluster points cia kwa stira igara na wika o wakiri ri ngioya list ya kothi iria cirekwo ngirora ngiona riu haha ri wakiri ni guthi gutetera andu na ku make sure kihoto kia mundu ni kionekana wakiri ni ehera on the table, which is the next option. Ngiona no ndute wira public administration umuthi ono thie nyone wira wa siasa nduragithie wega thie wira wa DV no thie nyandikwo office-ini othe ya muingi no njuke guku nyandikwo ku deal na public relations cianyu. Koguo nie my motivating factor is the fact that I want to deal with the public. And sometimes the things that we advocate for when we are outside mundu ule orera ri ni agakuona maundu na your perspective. Na the moment wathie haria you are doing it because you know how it should be done and why you are doing it, you will do it differently from how it has been done. Because ndeterera nginyie miaka 40 nigetha njuke go practice maundu maria ndathomithirio 20 years ago ri could be my motivating factor will be very different. Na nikiona gata mundu ta metho mundu wekire political science ona atarikitie university niokete kuruga magite Nyandarua because that is what I am going to school to do. Na nikioni jiguaga andu makiuga mundu munini agio nwika siasa ri, then that means twagio ni kwira lecturers meherie kothi yo cukuru tondu niri muragitubundithia niki uhoro wa political science, mugatubundithia public administration, mugatubundithia kothi iria ingi ciothe in the line of public, ucoke utwire tigane na siasa ndi mundu munini nyambe thuku mange ningeka siasa ndi mundu mukuru. So for the sake of that curriculum, mundu mukuru ni miaka iriko people who come to do it as a plan B or as a retirement. Retirement. Kwe mundu ukaga wika siasa ena miaka 60 ena miaka 50 ni araugatire ndathu kumagai na andu hajiboekage mucio uguo ri ekejethe gite kia MP guku jikarage guku nanyita. You even see people finish their career line akona resolve ni gukari gwika siasa. No how. But again their motivating factor again could be different because no kore mundu warikia waka bururi ona haria waka ukinyia ri agia uka into the public offices uthondeka ri his efforts for his career line will go into the drain. Okay. Yeah. Nijo ona gutu na nigo jenga masenia gutuherere rugano rurekito ira Inoro TV rwa atumia maundu maria maragera hindi ya kuruga mana ndira kuonire ho ndoni andu igana na gucire masitu gucokerera utohe no igwa kaundu aragweta augate gukura no ngirora ajeri ni ndire munini ugu na kwajo na ndaigwa ndahutio ngirora Jerry aroiga andu akuru no ngirora principles yao athurira tumia miaka 70. Yani nugu kugeterere okay kwi basis itotonye siasa ugire liberties niguthikiririe muno so liberty ni kugaterere kwena mundu na miaka 80 sivuna ari gukuira amonire akio baba ni akaruga makora miaka 80 iki
ari na ite mwako uyu no ngirora sabu no ngira murondi ugu baba guciana yakirugama ituko uronia sabu na ile wathikiriria ri wathikiriria education ciothe ni ati baba ungithie mwena wanje ri uyu ri urore principles yao ri onyete kumenya gatagati-ini kao na njeri miaka yao na mahaha tukuga atiriri so riba hari maundu ma mothe ri liberties itondu fine no akihurwa na thirikari ni kanitwo authority ugate authoritarian ndio tuko mitacha na gikuyu authoritarian unyafara but leure no no hoka muthuri wina miaka 80 na maita maigwa korate andu acio muno mena miaka ri matindikagwo ni ajeri tondu matie na mathauthaure mahote guthamaka ndu riu ringi no ko egucunga muthenya nuthu no riu aya nio guku jenga marahara indo riu nio riu marariungariunga no ni marenda kuiga mundu tari githuguo haria mbere no nio ene siasa ici ri hygiene ne tukuate tukwenda guthondeka siasa ndukatuikirie abo muhithie kiu tumuhithie athagu mugamagie na neba turugu tondu menaje atukare bokoro acha adora makiria miaka 35 acha ni akiuka kaibati de battery mundu akinya na miaka 40 tari retire karibu ule ne ngithie retire kana ne ngithie miaka 40 na 20 ya guthoma yo 60 acha kwenda kuga atiri tondu arikira 20 kindu ri ugikaruga mawira 40 ri ukuga 40 we akidisha 40 ni ne ndu mukuru no akire ona katifa kiugite youth ni 35 and below no riu kiuria na mbeca cia kurucia bagia miaka igana 65 60 Yona mundu ina miaka 40 atigia miaka minini muno. Haya, rekei tuikirie. Hey, ndeke mbotombe tuikirie. Ngatho nyingi muno inyuothe muratwandikira kauga ngeithiria mware wa Machere wa Kaiga. Then murata wakwa kuma kure kiriko. Asante sana. Thank you so much for bringing these ladies. Such an eye-opening. My name is Sarah. I'm 32 years old. Nakauga, I'm learning a lot. Asante sana. Ni ngatho nyingi muno muno nyuothe murathi na mbere na gutwandikira igire inyanya niyo namba itu ya SMS ni drone na kuria thiini wa YouTube andu matwandikire muno na Facebook thiini na mbere reke itwaranirie ni tabarira yake muri tuikirie coke kaida atari kunene. Mono ninyenda rimwe tukare ga sneak peek ka debate uri rathie na mbere riria twikiria uyo kauga hi Jenga, I'm a young lady from Nanyuki, naitwa Pauline, so motivated by the effort Njeri is giving. Usiogena kauga, good morning, thank you very much for such a beautiful show. Akauga also very motivated by the two ladies. Akauga, keep bringing such wonderful minds. Asante sana Jabawira. Na ujetikiria riri hena garo tutigete Jenga. Etago mere wangu igari. Tukiretwo nake. Tukakimuhurukia kuria mwena wa Embu. Pole sana. The first born wa ithe na nyina Marata. Twethomithagio ni Mr. Ngari. Koguo pole sana. They are neighbors mushi. Pole sana. And I'm really hoping rumwe haha atongoria ninde hoya muno murumirire uhoro wa Susan Njoki Toto kugia utwika ati ura we inyu murahuranira ihoto cia gisiasa we akoretwo akihuranira ihoto cia andu mena murimu wa meciria usoka kuigwa ati mundu ni anyitwo na aito gwiciria ni wega atumia othe mokire twambe tumenye niki kiraria kiria kingi Jabaina Leure professor ndida akoromokia hau ha kurora bururi tare icio na wagweta kaundu ona hari maburi maria turigainie na nginya mwagweta uhoro igi Maria Suruhu na Jenga ni kwendaga ta njira atiriri woria mutumia ucio ke
down itondo hi ne president wa bururi ungi na ti wa Kenya. What interest do you have ta Kenya kumenya maundu maria marathie na mbere Rwanda, kumenya maundu maria marathie na mbere bũrũri wa Tanzania, kana ona uhoro wigie Uganda? Na ndona gata Uganda ngucira ko ndirahitia Uganda na Rwanda ri ni ta atumia ngamena ngaite nyingi hari horo wigie no ko kwina wagi wa ihoto ingi no nguciria empowerment ya atumia ku ngucira Rwanda is more than I think 51%, 63. Rwanda is very high. In fact, Rwanda kuma na speak kiria kia mbere kia 1954 riria maroire mbara ya mbere atumia kuna matogeretio muno na mundu gwitwo President Paul Kagame ni atogeretie atumia na njira nene muno na arume nao so ni makiuragirwo muno na arume nao ni magithiangire kidogo magaragira na ono kwa tagu na bururi wa Uganda gwiciria speaker na mutumia well durona ta mufatie gukungwira Samia gukorwo president hari mabũrũri maya mothe twina mutari njira ya atumia gukinyukia hari horo wingi gutogera hari wathani thĩinĩ wa Africa. Given kiuria kiega muno nguciria tondu mundu ne mutumia I expect akungwire mutumia ungi na nie njendete gukungwira atumia muno tondu ni the feminist ya toria mendete ona gukungwira atumia mathie na mbere no nitwagirirwo kurora utongoria ni ona ko ni mutongoria ri ni mutongoria kabla gani kana etagwo atia ni mutongoria uhana atia etagwo thaburi iriku in fact yo niyo ritwa ndiretha ni mutongoria thaburi iriku na ti also nitwagirirwo kuga gutiga ningi nituhuraga atumia muno nitukoragwo na expectation ni nene muno kuri atumia na ni uru muno tondu mutumia no mutongoria tao o ta muthuri koguo tuli koguo tuaga nda ya mutumia yumaga muici naki na murogi na mundu mwega koguo ri ona atumia atongoria tukoragwo na atumia oru atumia ega atumia uria tukoragwo na thuri thamburi nyingi no ni tondu tutikoretwo na culture ya gukorwo na atumia aingi utongoria na muno no njende tucoke colonialism haria mubeberu okire tondu mbere ya mubeberu oke twari na atumia aingi atongoria no ngirora ona Africa ni kuo kwari na atumia ona mari atumia mari gweta muno ni tuwe mutumia we wari guku wetagwo uria wathire kilomita maguru 100 kilomita 1000 kuma kuria Malindi mekatilili wa Manza atumia mari kuo atongoria ona Nyanjiru uyo wathire Central Police akioya nguo yake akiuga nenegirwe mifuto we wagikorwo inyo mutiguthie kuruta ki hari thuku na njugaga bare yo yagio gwitwo Muthoni Nyanjiru alafu ino ya Moi tuhe hari thuku nona riu tweherie Moi twikire hari thuku alafu Nyanjiru akorwo hari uguo Jawa police station tondu ucio niwe mutumia waroire ona ihoto iria ciari ku 1922 twathie cio Kimau nikio tukoragwo na tauni itagwo cio Kimau ni mwene mutumia yani cio Kimau ari mutumia waro onake muikamba waruagira ihoto cia andu na nierire andu Nyakeru ni agoka na riria Nyakeru agoka migunda itu ni gathie ni akarehe uria mugo wa Kibiro ugaga ni akarehe nyoka iri na ari mundu mugo na ari mutongoria koguo Kenya ona Africa yothe tukoretwo na twari na atumia aingi atongoria cio Kimau ni kuri githi kwari ungiwetagwo Murawa Ngiti na rikaritu tukiwe professor wa Gare wa Ma na ithuni tukiwe professor no ndenda kuga hau mbere wa Nyakeru oke twari na atongoria atumia wa makeri no Wago ne akoragwo a very interesting character tondu Wago ndari hota mutongoria ti waruire andu ao
Wago nĩ tanyakerwa mwĩkĩrĩte hau mena kĩ Karori wa Actually, she was a chief, I think. Yeni arĩ chifu wa wekĩrĩtwo hau nĩ ũndũ wa Karori wa Gakure. Arĩ mũrata wa Karori wa Gakure. Agekĩrwo. No ti kuga atĩ tondũ kũrethurĩte. No arĩ itemi onake. Arĩ ona itemi na arĩ mũtumia warĩ na gĩthũri of course. Rĩu no nginya tũrore mbere ya ũkorwo ganyakerũ gwĩciria nyeuthi kana Kenya kana Africa kuria twari nginya na mundu wetagwo Queen Zinga Angola atumia aingĩ nĩ matongoragia muno no rĩrĩa nyakerwo okire na tabia cia mabũrũri mao kuria matahete atumia handu ha ũtongoria atumia matiarĩ na kanya kuria Europe na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũtongoria ũyũ wambĩrĩria wa mũthũngũ hau niho twagĩa na ituĩka atumia matiga gũtuĩka kĩ atongoria no rĩu nĩ Kenya na woria nĩ kĩ mabũrũri maya mena atumia aingĩ mũno na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno mabũrũri makoretwo ya bara Rwanda Uganda nĩ bara makona atumia aingĩ mũno parliament gũtukira nĩ makinyĩtie threshold ĩrĩa tugaga ya 2/3 othe nĩ marĩ more than 30%. Niki tondu nao nĩ mori nĩ tuoma bara athuri aitũ aingĩ nĩ akuĩte no na bara after bara nĩ teithagia andũ kwandĩka mawatho merũ na gũcenjia maũndũ marĩa moru mekagwo na koguo aingĩ nĩ mahotire nĩ ũndũ wa bara icio ciao na gũka peace agreement makiandĩka mawatho marahe atumia affirmative action na rĩu Kenya nĩ tũregete gwĩkĩra 2/3 no ici ciothe mabũrũri mothe including Somalia South Sudan ĩrĩ haha othe makona atumia aingĩ mũno parliament no tikuga atĩ tondũ marĩ na atumia aingĩ parliament atĩ ningĩ atumia aya nĩ empowered no nĩ wega mũno kũrehe atumia aingĩ parliament tondũ ta rĩu ũngĩrora ithuĩ rĩrĩa tũrambĩrĩria gũkorwo na ite iria cia atumia ite icio cia atumia nĩcio cirehete magavana mũgwanja tondũ nĩrĩo andũ monire andũ ta Wanga Susan Kihika ũngĩ warĩ Mombasa gavana ũrĩa wa Kwale etagwo atĩ othe Sicily othe monirwo tondũ nĩma ta rĩu niona ndarũgama rĩ no nginya ndute wĩra mũingĩ mũno nĩgetha andũ mahote ona gwĩtĩkia ũyũ mũtumia na nona niĩ ndĩ mũtumia ũthomete mũno ũĩ maũndũ maingĩ no wone kĩhũni kĩauma na kũu ũguo kĩhenia andũ 1 2 3 atuĩke nĩ atuĩka MP ta wa Nyeri nona koguo no nĩkĩo tũheaga atumia kũrũgamaga nyina nĩ ndĩrũgama mũthenya ũmwe ona korwo ndina mĩaka 22 25 Mbere kau dukorere karĩrĩ nake tũmwĩta gacĩri rĩ nĩ koneka ta gegwenda gũikĩria kwegeka andũ akũrũ na tũtirĩ akũrũ andũ kuma after 35 kwegeka two issues ibatiĩ gũtwĩra koguo nĩrĩ mũndũ angĩrwo atĩ nĩ akũra two gĩthomo kĩu wagweta rĩ when you mention in an African setup a feminist do you know arũme nĩmetigagĩra mũndũ ta ũcio na tũkũmwĩtigĩra ndũgũ kũmwĩtigĩra ona ũtongoria nĩ ũyũ guo no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩrora atumia othe first of all andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya feminist nĩkĩ kwanja ithuĩ Agĩkũyũ tũciarĩ mũgĩkũyũ wothe andũ arĩa mahũragĩra ona to kũhũrĩra andũ arĩa maheaga atumia kanya kao na nĩ ngenaga mũno nĩ thiĩte mabũrũri maingĩ mũno Africa mabũrũri ta 20 na hĩndĩ ciothe kĩrĩa kĩngenagia ndĩ mũtumia Mũgĩkũyũ tondũ nĩ makaga handũ ha kwaria ona gũtirĩ right tumatakoragwo no mũtumia Mũgĩkũyũ ngwĩciria nĩwe mũtumia ũrĩ mbere biũ Africa na nĩ twagĩrĩirwo gũkenera ũndũ ũcio tondũ ũngĩrora ta rĩu ũrora statistics iria tũkoragwo nacio nĩ harĩ report ĩtagwo Kenya Demographic Cell Survey ĩyo nĩ research ĩrĩa nene thirikari ĩkaga kũrora ũrĩa andũ maraikara mĩikarĩre-inĩ kwao Nyeri nĩ kwarĩ na airĩtu arĩa nini biũ magĩte ciana marĩ ciana nĩtagwo atĩa teenage pregnancy na nĩ kuga atĩa nĩ ũndũ wa ũguo nona no wathiĩ Samburu marĩ 39% can you imagine airĩtu harĩ 100
airitu 39 nĩ magire ciana marĩ ciana matarĩ magĩa mĩaka 18 no harĩ Nyeri it is only 5%. That is progress. Turenda airitu aitũ mathome magĩe ciana rĩrĩa wakati ũrĩa magĩrĩire na nĩkĩo metigĩrĩte koguo twagĩrĩirwo gũkenera na gũcanjamũka mũno kĩu nĩkĩo kĩrĩtũma majoin siasa marĩ akũrũ toguo uga nĩ mathoma nĩ marĩkia first of all karĩkania na thĩ haha tondũ nguona kaũkairĩtu getagwo gaceri kanjoni karĩa university gaceri nĩ gekĩte wega mũno na ndĩrenda kũndibana kĩhanini kuga atĩrĩrĩ siasa nĩ ta calling wĩtagwo atĩa mwĩto andũ amwe mwetagwo marĩ na mĩaka 20 na ningĩ na turore hau hatumia ona no wĩtwo wĩ mĩaka 20 no ndũrĩ na mbeca ndũrĩ na baba mũtongo ndũrĩ na maũndũ maingĩ you know kana ndũrĩ na mũthuri na wathiĩ kwambĩrĩria kwĩrwo mũthuri arĩkũ ciana cirĩ nakũ no maũndũ macio nĩ tũracenjia koguo atumia mbere ya moke rĩu haha siasa nĩ mekĩrire nguo nĩ mokire mbere ya andũ rĩmwe nĩ makuoya ihinda iraihu gũkĩra anake nĩ ũndũ wa nĩ agĩire ciana arĩ na mĩaka 25 ona ko arĩ na mwĩto ũcio wa gũtuĩka member of parliament akwamba kuongithia ciana kana na arere kana mbe oke siasa kana mbe no joini siasa agacoka kũgĩa ciana thutha ona ũcio no ona maũndũ macio no meko rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tũtingiuga atĩ tũrendwo andũ a mĩaka anini ta mĩaka 25 tani uguo nere if Baba is politically active at 80 tutikwenda maũndũ ma Baba rĩu nĩ aritaire nĩ ronire mũthenya ũngĩ ona nĩ aracunga arũmĩrĩria kĩama ũthiĩ mwĩkĩra yake no nginagia rĩngĩ nĩ acungire rĩu mũthuri no rĩu rĩ kĩrĩa turauga atĩrĩrĩ niĩ njĩtĩkĩtie mũndũ wothe siasa arĩ na mwĩto wake no tũngĩrora harĩ population ĩrĩa highest ĩtagwo median age andũ arĩa aingĩ biũ Kenya nĩ a mĩaka 20 to 25 aingĩ biũ ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ in the next mĩaka 20 rĩ andũ arĩa aingĩ ningĩ bũrũri magakorwo marĩ a mĩaka 40 tondũ thaa ici andũ marathiĩ ũguo makĩgĩaga ciana nini rĩu in the next 20 years koguo andũ aya a mĩaka ta 20 to 25 yo Gen Z no nginya agaceri no nginya makorwo marĩ o aingĩ thĩinĩ wa ũtongoria na nĩ ũndũ no to ũtongoria maũndũ mothe nĩgetha mathio magĩthiage even corporates kũndũ guothe farming kwanja farming kũndũ kũu nĩkuo kũrĩ na mbeca no ti kuga atĩ tondũ njamba ya wĩra ĩna mĩaka 50 atĩ ndĩgoke gũtongoria no angĩkorwo atĩ nĩ go cloud no tondũ onake rĩ arĩ na mawoni we ũtarĩ no na nĩ kwĩna rĩu gĩtĩ itangĩrũgama ite cia youth ndũngĩrũgama tondũ ĩyo ĩna constitution no ndũgame MCA no ũrũgame no ndauga nĩ ũrona tabati kũrũgama nini angĩkorwo tondũ rĩu rĩ twogire atĩrĩra twarĩ haha mũthenya ũngĩ tukiuga wĩra wa mũtongoria nĩ ũrĩkũ twogire nĩ maũndũ matatũ legislation gũthondeka mawatho gwĩtagwo atĩ oversight na kũrepresent angĩkorwo we harĩ andũ arĩa othe marĩ ho we nĩwe ũrĩ na maono makari we nĩwe ũĩ ona kwandĩka mawatho macio gũkĩra 50 we nĩwe wagĩrĩirwo kũingĩra tondũ we nĩwe ũkwendeleza kana ũgũtwara andũ acio ũmaumie ũmatware harĩa B tondũ we no ũke wĩna mĩaka 25 no gũtirĩ kĩndũ ũramenya but ndĩrenda kũmenya rĩrĩ agaceri ũtwĩre harĩ atumia tondũ wonwo na metho andũ mekuga nĩ mwana ũngĩ ũrenda kuma kwĩ metho kana wa mũnyanya atĩronire nderu ũrauga no mũndũ na nĩ metho atĩ ũraugire kaba metho ũrauga kaba metho maũndũ mothe but the question is mentorship mwĩna nĩ tweherie mũthuriti wa Munyoro DCP tweheria metho tondũ nao no komento maramento adede Nyoro hena atumia metarĩ kũmũiyũkia makauga atĩrĩrĩ ikara haha ikinya rĩrĩa ndakinyũkie nawe ũgakinya hau ngũkinyĩte nyambe njuge atĩrĩrĩ mentorship in the leadership space ya atumia at this point as of today to July as of today July 2025
realistically speaking ona nie data beu njithe na muire turenda kunyitwo mentorship he handu harakinya ukaigwa thithi tondagikoro riu ngugithi gwetha mundu ta Sabina Chege anjike mentorship ri he handu tugukinya discussion ine itu tuhingicane naki kana agikoro nguthi gwetha mentorship tondu ndina miaka ta 24 thie njethe mwitu ta totoria warugamire kuria nake ona giti he handu tugukinya tukuruhane because the space of women, the values of women is extremely different from not even the values, the expectations of society, the moral decay and the moral bar for women at this point as of today. They have set the bar. In fact, the bar is non-existent. We don't have a bar. It's not even low. It's not even low. It's not existing. At non-existence? Yeah. No. There's no bar because in this line, Edadie he Sabina omuthi. Any day we meet with somebody, tari twacemania nayo omuthi ri, tura discuss he weri aiku omuthi. Riu thaa ici omuthi tugikara thi na Sabina Chege ri, ndimwire mheshimiwa nishike mkono. Ketho tikamugwete muno. Okay. Not only Sabina Chege, what I mean is any other woman who is in parliament as of today. Okay, especially mundu supportaga. Teheria andu aria matari your persuasion. Tachoka Jane Kiharo taruo. Okay, Tachoka. So can you be mentored by Jane Kiharo? Or Mother Karua. Mother Karua. I think. You know, The bar is not that low. The Mother Karua. Let me say. Yete kule guru. Ketho igwe tondu Na ithuĩ Gen Z rĩ thĩna witũ nĩ kugaga maũndũ ũrĩa mabatie na ũrĩa marĩ kĩng'ang'ao na sometimes it looks so bad mũno kuga nĩ ũrahũra mũndũ but as of today na nĩkĩo ũkuona nginya story icio cirekwo cia ithuĩ tũrarũgama thaa ici rĩ we are facing so many nĩ ũraigua there is a very thin line between you seeking mentorship from the people who are ahead of you or you just taking books and read specifics of the people you would want to follow. Tondu woka hari reality ya ground ri uma na kihoto ungikeheria kamera tondu nikanaga na atongoria yari rimwe wathie handu mukawa-ini kana uthie handu some lunch somewhere ucemanie na mutumia we bugere umwira atiri tanjira if you want to mentor somebody like Njeri or somebody else what would you tell them maukwira na maundu maya ndukana ngwete on air maya ndirakwira behind the scenes. Every woman today in politics when they decide to give you mentorship if they are honest enough, they tell you two things. I want to give you the reality and I want to give you what you want to hear. So which one would you want to start with? Of course, Nita Nigo me added the reality part of it. Ako he behind the scenes ya mentorship ya ge kuhere. We modo uta uma 50-50 no acia experiences orakomenta akwireterere okay tondu tukuririe kiuria gitu kia mbere ria matonyaga thini wa siasa ri weciragia tena ni ati orona. Okay, of course there are women that we look up to and you see, you know, nobody is perfect. Ona ni dikoragwo day perfect. Koguo ukirora mundu kana waro utongoria wa atumia ri you can pick something and leave whatever you feel is not okay with you. Tari darwa Mother Karua how she upholds the constitution is very admirable. How she stands up for injustices is very admirable. Nwanyita Davie he mundu ta Sabina, I'll be very happy to say I can pick how she has been able to transition from media into politics and elective politics. Nwanyita Davie he mundu anatweka governor ri kana mundu anauma dadari akoro hadu siasa ine gita governor wa Kirinyaga. She was not everywhere else but she came and became a governor and now she's doing her two term. There's something I can pick from her. You understand? So in terms of mentorship and in terms of experiences, there's a very thin line between what the public knows and what really you as a person who is aspiring as a young person would want to pick. So tari woman akioto ni dirakuhenia. Ono muthi uria mwatweta haha on media. If I'm going to any show or if I'm going anywhere on cameras, there are things even if you ask me how much, I can never say on camera. Todo wake, there is unsaid rules about what you as a woman in politics can tell the world. Nwanyita, there is unspoken rules, just like there is office politics. Nukora wona maudu, ona ogero atia kana whatever the airtime you have gotten on media, dogiuga. Na nikio gukwira garia moika athi na atumia aria mana koroto ngoria-ini, kana aria marenda kuingira ngoria-ini, he maundu mangikwira onawe warora uguo kona onawe ko we mundu ucio ri
you had no other choice. But when those things are done in the limelight, he uria public ekuoya undu ucio na he uria maku respond. And that is why you find the moment twathi gwetha kura hari Wanjiku ri wa kawaida ri ni koragwo ri difficult muno tondu he ciuria kuikagia ukamenya if I tell them the reality of that situation mundu ucio ni akumena. So you end up telling them what they want to hear and sometimes uka end up kana uka skip a question tondu mundu ucio angimenya reality ya undu ucio ri ndagukua uria mungiendire conversation niyo ithina mbere. So even to because realistically speaking, if one day we were to all shut down media utikodokogethi into record and women were given a platform to speak, gutire Wanjiku ngithiaga baroti akaima mutumia urenda giti wina the capacity amuime giti toni tugwikiria ri onake tuketa kiama sogo na takiama kianyu kia DCP kane ODM kane arumen makoro mena edge makiria matumia. Of course every other time. Do you need somebody kwa muhiano riu ri? Do you need we ona kiama ine kiu ri tau no ari thiino wa PNU? What became that PNU ukiona hitaja ta kwitangithira mugo ka DCP? Na ciama ici maita maingĩ ri ro ni cia thuri ni cia thuri. No, one thing I have why not also atumia na magia na ciama ciao? Why not mutonye kiama kia riri kia mathe wa ngari wa karwa haria hito ni mutumia ri jengari gucia ne ko mu understand wegega kiama kia Ngiru hihi ni akunyita issues cia atumia wegega gucia Julia Onjambo hata party in terms of political parties, one thing that I can tell you for sure, gitumi kiria giatumire nyone ndingihota guthi Nyandarua hoe kura na kiama kia PNU ri tondu andu a Nyandarua ndamoria manjirie ti kiuru na munene wakio ari opposition no guku Nyandarua ri ithuĩ ta andu a Nyandarua ri kiama gitu ni DCP. And as a leader you have to listen to your people and tone the line according to what they are telling you because you want to go represent them. And they are the majority. And democracy... So as an independent person, yes. Tagasheri, Kahigare, Dugiedia Tagasheri as an independent person. I would really want that as a Generation Z and as somebody who is coming up siasa inehide. But the problem is, do I have the resources and the energy and all other factors that are favoring me to be an independent candidate or to go as an individual? That is why multipartyism comes in. That is why me being under a party comes in. Multipartyism uigi wa ciama ri cigoka na nikio ndĩrenda rĩrĩ njagwo na kĩama nigetha ndathie bunge ndata women rep wa Nyandarua ngakora ma MP maria mangi ngamira ni tuthie ita bunge tuthi tutindike kaundu gaka tondu no nginya twire Wanjiku atiriri watho guthondekwo bunge ninge ni ufataraga numbers ono giko wina watho perfect atia members aria angi mayo kunyita guoko gutire handu watho ucio ngithie. Yeah. Haideke mutuikirie ni gwenda kumenya muno hau ha kindu gigwitwo mentorship. Yeah. You know no giga tuhaigire muno tondu ari tarora ta former nominated senator mutume wa Githi Gloria hariari kaundu kamwe tu gukira guo kuga na thabariti ina kaundu. That is where unspoken rules comes in. You see? No direnda kuga. Haideke mwetu joki hadi. Okay. Itamarira yake muri asante sana rekei tuikirie na arua sokererie tugitiriha. It's so painful when we see some leaders standing in public and abusing women just because of their anger and their own interest. Good morning, Mike. Women should be given respect. Nemodo weto Kamejo Harrison. Asante sana nyothe murathi nabe na gutwadikira atumia jabaira marekora nginya haro yako na yaku wako ni ndaikia mutumia waku ku ndroni omwe warugama ndaigwa uru muno tondu haro cia rume cikare cia rume no tu hygiene tu hane uria ndio ya uhoro kanjira uria mwarwaga na mukerana ni ngudi
na mateke actually mawatho maria twaigite turi ihe tugithoma kwari tu good no horo wa muti horo wa mahiga horo wa ngunyo nona ure mundu akunyaga na guku macio matire ni horo wa kuhota na mundu wa huruba gare dominate mundu ndikumo ikarira no gutire guko kwina thakame kwa no twa matho na tukire no riu he kaundu wa gweto horo wigie riri ona kuria twerekeire home stretch horo wigie violations horo wigie sexuality no na tukithia hauri ne twachoka twagia na atumia 47 kimwe ijeria rarugama jeka turihuragia bunge ni undu wa 2/3 gender kana ni capacity okay no akioya wauga atiriri county assembly ngania jengari ina unyihu wa atumia 10 na kindu ukongania tu ukauga atiriri niguo bunge tuike constitutionally ni aigania kana uga ehe gitigikiri ni kianyina account atumia 47 what about capacity na riri kuma giokari tiga tu gukorwo ni ma transition to be governors ri no gati bunge ni koretwo igicira uria kwagirire ni teithitie bururi uyu tondu affirmative action kiwiti kiugo ukithomithia kuria website kitina marata yo twita droga first of all quota citagwo quota na njedete kuria thuri magerie go flip wiciria ko ni nywe parliament ya Kenya koragwo na andu igana mbere ya tugenda ite cia atumia ni andu 290 290 tuongerera andu atumia andu disability magatwika 350 riu ri ungirora mbere wa tuongerera ite andu 290 ri ni andu igana ni atumia igana mari parliament makoragwo maigirite na giti kia single member seat tariu Nyeri kana ha okto no do to matare ni igana ni andu 16 gikoine ta igana ona statistics shiri hau matikireti 20 yeah na mirongo iri hari magana meri ma so 270 male na atumia around 20 mathite muno ni 24 riu ndirageria ndira nguru nao gukorwa ate arumene 20 na atumia parliament na igana ni 270 mungigu ate okay tamwiciria no go tuge atiriri ona ko ni atumia nyinyi kana tumege ni atumia nini hau riu ni ndiroka first ni muona thina uri uriho ati ithui we ni ona gaceria rugama kana ni ndugamenyire ona tungiko na nuona turi andu ega no tutongorie no ni ukuona mundu no athia thure mundu ungiona ona utangithia tuko tware mundu kuyaria kuyaria tukire haha tha ici turi inoro ko tutiwe kuyaria ri ndigire gwakwa ngomete kana ngithomithia tha ici no njukire kiroko ndauga ndathie kuyaria ku kuonania nie no ndiarie o gaturugo othe nie na ndiarie tiona kuria iguru fiu thingi koguo ri ndirenda kugatiriri ndirage indi ciothe athuri marauga atumia ni atia mareka mugeragie kuririkana ko atumia aya ni 270 magana meri ma mirongo mugwanja na ithuĩ turi andu 20 tungiigua atia ona mutigireke parliament yo ona gutigire thayo Kenya itigo okay na nikio tugaga atiriri nigetha mutumia akinye hau ati ni akuthurwo ario wika ataraingira gite gia atumia ri athiagira mathina maingi muno athie mukauga ndari mbeca ti muhiku ndari ciana ngandari ki handu hakurora mutumia ni mutongoria otore mundu rume nake angiurio wina atumia igana wina ciana cigana ona ke mutumia nake akuri wina muthuri wina athuri igana wina ciana cigana no ko balanced isehe no riu ri ona ni kuri tariu andu aria turi parliament ri gukona athuri mari nginya na atumia 5 na gutiri undu aria uga parliament gutiri undu aria ateithia maundu macio turauga ma guthondeka mawatho koguo ri twagire kurora mutongoria mwega no na twogire no maundu macio matatu
na mundu ungehota guthondeka mawatho kumurepresent na gwika oversight na mundu utakumuia na mundu ona mwarora character yake ri ni mundu onawe ni urakenera uyu ni mutongoria wakwa angikorwo ko mungi maruga atiriri thiuye uturehere asha na nikio ru ndenda guka the next level turaria muno horo wa tongoria tutiroraga horo wa followers aria maramathura aikia kura tondu aikia kura yari no mathiaga magathura mundu guthie kuraga ciana ciao ito makiuga thura ciukire kiroko aya no maguthura mutumia werwa ati uyu mutumia ri ni murata na nikio tukoragwo riu andu marakarite muno ni atumia ya 47 tondu andu matikoragwo na witagwo ati uigiririki wa kurora nu uyu mutumia tondu mutumia murathura nigetha akamurepresent ri agikorwo ni mumuonaga already ni mutongoria community niwe uhutha niwe ukoragwo agitetera haki cia atumia aria angi no riu ati toigwa ni muthuri ni mutumia wao kana ni etagwo atia kana ni gacungwa ka mutongoria fulani akoka mutongoria tondu muthuri uyu akire na besha na hwe nyingi ri uyu ni ndauga niwe tosha mugathika kuga gitigiki githurithagio ni arome kaingi muno ungira efforts that at men arume nima tau mundu ajiraga ati ukamuria kiuria jeka na kuure murathura kuga twarora ri agangania niwe mwega na ithwi ukeuria atiriri itia tumia na mauma moitemi ya guthurana gitikio exactly no ru atumia ingire makomete wetagwo gukomeria meciria kana gukomera matu tondu mutongoria uyu ri agio guthura mutumia uria wonaga hindi ciothe mwagia thina mwagia ki ucio niwe muthiaga ki ucio niwe thia kumutetera na atumia acio ningi muno tondu atumia ni atongoria muno at the community level no andu matirekaga atumia acio matuike atongoria o mutongoria muthuri athiaga akauga mie ndarona tariu ungirora ona atumia aya 47 othe ni matuainwo na politician fulani either ni mutumia wake ni muratawe kana kitiothe ni kuri aria atongoria aigiao to kugwa andu matige guthu mamenya igitiki kia atumia mutumia ni watongoria no macenjie maundu no presentire acoka agaikirio kura no andu aya amange city ithano ithathatu actually no gakire mahitia kondi na murata ukihe kibetire murata ucio wakuri wa mairi hakire mahitia hatire mahitia no murata wakuri akorwo ni already ari na quality cio tongoria akorwo ni atetagira atumia aya ona mbere yo kugwa andu matigage handu ha gutinda tukinegana tukiuga ite ici ni njuru ri tigai gukomera meciria ona inyo thurai mundu uria wagi ukumuthondekera taro atumia aria maingirite na gite kiu no ria macenjetie maundu amwe kieherio gitikeherio tondu ndakwira muririkanaga hindi ciothe parliament tukoragwo na andu 290 na atumia o 22 na mukigeria kurakaria mugeciria ko ni thuri ati tutige twandu 20 na atumia 270 tungigwa ate na ginya rira tuga na itici ti permanent waihura they are not permanent nikiwetagwo quota rira tugakinya handu ati tuli na atumia igana ria 20 igiticio no gucieheria tondu atumia ni marathurwo direct mathi maingirite no hona na nyingi ndenda gucoka njoke njuria atiriri riria guthi kuhoya kura taru ria maraingira matura-ini wigwa werwo atiriri na wariria atumia wariria atumia na yuthi atumia no macoka makarega kumuheite inywe wa mbere njuge atiriri wa mbere utongoria-ini wa giti kia mutumia especially ukirugama giti kia women representative ri kana kwita mutongoria ukenda kurugama wi mutumia ri of course there is a perception in the community kura ciena atumia na yuthi na the perception community yugaga athuri mathikagiriria uria atumia na yuthi makumera but again we need to bring the community to perception ya riri tondu ndathikwo na atumia ri makamba manjire group yao ni marabatara ikombe itangi tufuri wanyita ni rita muyuthi ri rimwe tonyi ni thia na ngira mchanga rimwe ni thia engineer na kuria kungiri ndaikara thi ndimeraga atiriri ndamuthikiri tondu
of course wamba kureka makwire uria marenda coke riu heo kanya warie makanjira maundu waka mathabu mainde yorerwo ri maundu macio kodi na hotire no nyende kumahingia no tondu ndi mwiritu wa miaka 24 na ndi mwiritu ndiri na bia icio ri kai mutangireka muhe kanya ndi muhe gite giki tondu gaf ina mbeca ri maundu maya gikorwo ni magakorwo watho witikitie no njiki empowerment muthemba uyu ri ni ngahota kumuhingiria many of the times warikia kwaria na rutacio ri ni maiguaga ucio ri no sawa no riu ri ungiendio kamahingirie maundu macio ri chances are mundu ucio ni akaheo giti alafu maingira ri akariganirwo atitiriri mundu uyu wathiri akioya roni rwa milioni 50 kana 20 agikuhingiria maundu maria wendaga before atuike mutongoria ri aingira bunge ta women representative ri akamba gucokia mahia make mbeca handu no mundu uria mutongu biu atistangika kaundu so niguo njiraga aikia kura atiriri in as much as mureti accountability hari atongoria ona inyue tuhei accountability mwitaikia kura tiga kwendia kura tondu the moment ndakunengera magana meri wanjirira kura nie nawe thire witu ni wathira tondu oneire kura ndakune magana meri ndathie bunge njiro ni munene wa president hena tuge president auge hena bill ndenda muhetukie na mundu ni ngumugurira karaji ka mbeca cigana ona ri ngwamba kuoya karaji njokie magana maria meri ndakuneire onikio turera aikia kura atiriri mundu we notana wa kumuhe bia ri tutingimwenda kamuhe na inyo kuhoya andu kuhoya teti bia ri ndirauga ni uru no mutikaime andu kura tondu matina muhe bia mucoke mu expect aria mwahe tondu ni mamuhe bia ni magamuhe accountability o mana kihoto realistically speaking it is very much impossible yora igua IBC gikira ati gite kia women rep mudaga spend more than 200 million ri kana gakambika ugatiriri these are the regulations for political funding ni tondu million ici magana meri ri what exactly are you doing tigari yaku rekira maguta ti gari uragura uthi mashinani ni mbeca iria urahiana kuri ukagura ri ukagura kinda kingi ngirekereria njugi atiriri ona ithu atongoria ta atumia twacagurwo ri ni tutige kuhe gite kia mutumia kana utongoria wa mutumia thoni maundu maria tureka muingi-ini ri reke ma reflect dignity ya mutumia angikorwo wita mutumia ni wacagurwo ri waingira haria siasa-ini ri tiga gutuma atumia na aikia akura mariguo magicaguraga niki tiga guthi gutua because again the responsibility falls on us who get into leadership aikoni gwitikiria maundu miario imwe we mwene uramiaria ri ni uratemaite nene muno hari gutuma giti kiu kia mutumia kiagirwo gitio ndira arugama na watu akwira andu ndeto cia empowerment kana kuhe andu ndeto cia bururi no umaheire na ndeto cia urathonire you also playing a part in degrading the position of the women in society ndira arugama ugikira nguo kana mithiire yaku kana maundu maku ni ma urathoni na maundu maria meinire yaku siasa na maundu maria mangi mothe ni cia urathonire you are also playing a part in all that na mwisho njire aikia akura twa muthaitha o ringi na ringi uigirereki ni maundu ni it's a two way traffic wiko we mwigirereki we mwikia wa kura na kile wikiria kura athie bunge agia wigirereki jabawira thank you muno di mathaa maitu na mathira na ngucia no tugukimwita na muthenya ungi uhoro wigi njenga uhoro wigi quality ya kana mundurume kana mutumia njenga ndironire kwina petitions andu marenda gwita bunge nuga tumere atiriri mwahe mundu wira murehindira kumuthuthuria ni ite ithano andu muno njenga kwina obsession nene muno ya gitegia president no nuvati kuririkana ati mwena ite ithano mwithuragira atongoria mukoragwo mwena okuma gitekia governor gucoka nginya thiini wa wodi mwena ihinda ni mweri 10 njenga mweri wa mugwanja hena andu marangirire ni maragwiciria muno kuria kundu na kuwe haria athiete na baba Njoroge mwe baba Njoroge twa nake hau ni athia kunyonia indo aranjira no mwire atugeithie mwana Njeri Kahiga kiama kia DCP na ningi Njoki wa kiama kiriko
no ndĩreciria no ndĩ gũkũ ta mwarimu wa siasa na mũndũ ũtetagĩra ihoto cia atumia mathaa 23 kamuhari ka 24 inyuĩ atongoria aya atumumu mũcungagangi kuma cai-inĩ wanyu no mũkameria ngamĩra tũgũcemania nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa radio Inoro thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera o tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ ma tũroigire tukwaria niguo rĩrĩa mũgakinya gũtua matua mũgatua matua mũrĩa ũngĩkona. Well done. Asante gatho nyingĩ mũno toguo kĩrĩkanĩro kĩauga rekei tũrore atongoria acio atumumu acio macungaga cai makarutangi no nĩo a mbere kũmeria ngamĩra nĩ mũmoĩ na meciria manyu nĩ mũmoĩ nĩ mũmonaga nĩ matua manyu mwekura handũ hothe bũrũri wa Roma na mũno makĩria wa Gĩkũyũ mũtindie thayũ mũngĩrore gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. You spoken something very nice.